Tauni ya bodaboda ya Busia ihenya-inĩ rĩa gũkũra. Ruoro rũgĩtema, andũ maraiturũra itata rĩa mũico rĩa hinya wao gwaka kũrĩa metaga mũciĩ. Busia ĩ mwena wa Western mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda, na andũ aingĩ nĩ a rũrĩrĩ rwa Baluya, no nĩ imwe ya kaunti iria ikoragwo na mũtukanio wa ndũrĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Aingĩ ao marĩ Agĩkũyũ. Na njikaraga Busia ndokire kũrĩra mĩaka 30 ndokire mwaka wa 1990. Na njikarĩte taũni ĩno mĩaka yothe. Na nyeragia o ha taũni street ĩno, o nĩ kuonaga tukana ha thutha. Gwitũ nĩ Nyeri, njũkĩte gũkũ ndĩ na mĩaka 10 na mbere ĩyo ndarĩ kuo, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ maithurano cia 27 rĩ, nĩ ndakorirwo ngĩehera, ngĩthama na famĩlĩ yakwa ngĩcoka Nyeri, no rĩrĩa kwahorereire 2011 nĩ ndacokire na ngĩambĩrĩria wĩra wa biacara nini. Kũraya na kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa aingĩ maumĩte, Busia nĩ kwa aingĩ magunĩkĩire. Makahikanĩria kuo, magakũrĩra kuo, na wa bata makĩria magatongera kuo. Mũthuri ti Kariuki kana Karish, ta ũrĩa andũ a Busia mamwĩtaga kwa mũhiano, nĩ ũmwe wa andũ arĩa matongeire Busia. Nowe mwene supermarket ĩrĩa nene makĩria gũkũ Busia, na gĩcunjĩ kĩnene gĩa ũtonga wake egwatĩire mũciĩ-inĩ ũyũ wake mwerũ. Aumire kwao Njoro na Ikuru atarĩ na kĩndũ, na mĩeke yake yakunũkire mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Akĩambĩrĩria kambuni ya gũthĩa mũtu wa ngima, kũhingia wendi wa ũhũthĩri wa igũrũ wa mũtu ũcio kũrĩ rũrĩrĩ rwa Baluya. Thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ ndaya, no ĩhetwo gĩtĩo kĩnene nĩ aikari a Busia. Mwenye Tesia ni Mkikuyu. Ukiangalia watu wenye ameajiri kazi ni watu wengi sana. Ukiangalia amefungua kiwanda Busia County yenye ambapo haijafunguliwa ya kusiaga unga, yeye ndiye amefungua. Ameajiri vijana wengi, amewapatia kazi. Sasa tunashukuru, labda angekuwa kitu kama hii ingekuwa. Tunakaa nao kama brother. Ama hakuna mahali tunachukiana, wanapenda watu wa huku na hata wamemix, wameona watu wa huku. Kwa hivyo mimi sionagi wakiwa watu wanoma, si watu wabaya by the way. Kĩmera gĩa gĩthurano gĩtũgũgagia kĩo gĩkĩ gĩothe. Kaunti ĩrĩa nyitaga mbaru mũtongoria wa mũng'ethanĩro na njĩra nene, arĩa monekanaga maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria citanyitaga mbaru mũtongoria ũyũ, maikaraga na hahũ. Ona gũtuĩka mbara ndĩatuthũkire mwena ũyũ, he guoya ũkoragwo ho. Waragĩrĩrio na mĩhehu, na nĩguo ũtongoria wa kaunti ĩno hiũhĩte gũtheria kwĩranĩra thayũ, ũndũ ũmwe na ũgitĩri mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Wote wana haki ya kukaa kwa kaunti yetu, wana haki ya kuweka mali yao hapa Busia County, kununua mashamba, kuweka maboma yao, na tumewakaribisha kwa moyo mkunjufu, na wasiwe na hofu yoyote ya kwamba tutatumia uchaguzi kugawanya watu wetu kwa misingi ya kikabila. Gũkũ tutiramenya kana nĩ atĩa to no ODM ũguo no macaria mũnene wao, magĩthia mwena magĩcaragia mũnene wao. No ũrĩa megũtũnengera rĩ, ithuĩ nĩwe tũgũthura to nĩ wene taũni. No gĩtĩ kĩa igũrũ rĩ, matigana rĩkage na mwene ta mũrimũ wa ũtukũ. Tũtiendaga kwaria siasa mũno hakuhĩ nao, tũtikae na ũndũ wa kũhĩngĩcana. Rĩu tũnyihagia rĩrĩa tũgũkũ gĩ siasa, gũtikoragwo na mbara, gũtirĩ thĩna. Mothe kenda mũiyũru nĩ atĩ thabarĩ ya Busia kũrĩ andũ aingĩ kuma Central Kenya yarĩ ya kũhanyũkia kĩroto. Aingĩ matirĩ merira ona ihuhũkanio cioka. Marauga he riri makuĩte ngoro-inĩ ciao wa kũgiginyana nginya rĩrĩa ũhotani ũkonekana. Njikaga na njĩra ĩrĩa njega tondũ niĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa. Ndihokaga atĩ mũndũ atĩ na kũu atĩ akĩonjĩra atĩ ũrakũruta wĩra, niĩ njubũrĩkaga na ciĩbarũa ciakwa. Na tondũ wa Mũgĩkũyũ ndũrĩkaga ũtarĩ na cia thayũ, kwamba kũgeithia cũcũ wa Mbũgua nĩwe mami witũ ekĩbĩbĩri. Njoke ngeithia ariĩtu aitũ tondũ 12 othe ndingĩhota kũmatara, Wambũi na arĩa angĩ na Wanjirũ na arĩa angĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa arĩ o area cia Busia harĩa andũ arenderia na rũgongo. Ndamũgeithia mũno na aciari akwa marĩ kũrĩa Nyeri, na my brothers na my sisters nĩ ngũmageithia othe. Mũbango wa kũgacĩrithia ũgitĩri mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ũtongoria wa kaunti ya Busia, ũndũ ũmwe na wendi wa aikari a itũra rĩrĩ rĩa kũnyitanĩra na ndũrĩrĩ iria ingĩ, nĩguo ũndũ ũrĩa werũhĩirie Mũgĩkũyũ ũthinga wa kuga atĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩma citionagwo nĩ ithayo na ciakorire wacu mũgũnda itiamũkorire toro. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda kaunti-inĩ ya Busia, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.